Oka. Oka. Mwirori wa Kameme TV, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kengei Live. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkinyagĩra mũthenya wa Sunday kuambĩrĩria thaa 2, no rĩu nĩ twambĩte gũcoka thinacara o nginyagia rĩrĩa cirahanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ twambĩte gũcoka hau o hanini, no mathaa maitũ nĩ tũgũcoka normally. Kaĩ kũgeithia harĩa hothe mũgĩkũyũ ũrĩ bũrũri wa Kenya handũ warũma. Karibu sana thĩinĩ wa Kengei Live, mũgĩkũyũ kũrĩa ũtambũrũkĩte Kĩrĩnyaga, kĩrĩ Mbirũirũ na mũtambũrũko wa Nyandarũa, ngakwĩra hi hi. DJ Sonny M. Hi. Kwerwo atĩa? Kwega. Ni nini? Aje. Kwerwo atĩa? Kwega. Ehe. Yes. Wiki yothe Mekuwa poa. Gũikara kũhana? Favor ya Ngai. Ira wĩra, ira wĩra kũ kĩ? Yes. Ehe, ũrarĩ kũ ira? Ira ndĩrarĩ New Carnation. Carnation. Yes. Hau nĩho ũrahũraga? Tũtirakĩrĩ nawe harĩa ũhiki-inĩ ũyũ. Ĩĩ, tũrarĩ harĩa ũhiki-inĩ, ũracoka we ũragĩthiĩ Carnation nani mũthenya na ũmũthĩ ndũnathiĩ kanitha? Ndĩrarĩ toro. Hey, haya haya, akũnyita ũgeni mwĩrori wa Kameme TV. Na rĩu DJ Sonny M, ndeithia kũrehe babasi mũbenje babasi babasi. Oka oka babasi, haya oka. Wewe atĩrĩrĩ. Karau. Eko wiri. Ũ? Ũyũ wa kĩrĩa? Wa marebe arendirie. O ndendirie marebe agakorwo naka. Wiri nĩ arahothire, wiri aheanire marebe kanitha. O nĩ arahothire. Ĩni, nake araheanire atoĩ he mbeca ingĩ. Atoĩ ndagũkĩũrio. Atoĩ he mbeca ingĩ cingĩgũra. Otherwise ũkoretwo atĩa? Niĩ ndinaga problem. Ndũkĩambe wĩre mwĩroreri wa Kameme TV na macambĩki maku nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka harĩa warĩ na igongona. O ĩ ĩ ĩ, atĩrĩrĩ, by the way, na nĩ warĩ kuo. Ĩĩ, nĩ ndokire. Ĩĩ. Ingĩgĩtĩra atĩa? Reke ngwĩre, nyambe njokerie mwĩroreri. We wokire igongona rĩakwa. Ĩĩ, harĩa Empire. Harĩa Empire. Yes. Harĩa Kamĩtĩ Road. Na rĩkĩagĩrĩra mũno. Na gũkĩihũra nginya gwĩtuĩka rĩu andũ matikũingĩra. Ĩĩ. Yes. Rĩu Ngai amũrathime. Ĩĩ, gũcererwo ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ watũigana, DJ Sonny. Ũmũthĩ nĩ watũiga. No rĩu nĩ kũhoete rũtha, ti kwenda. Rwa kĩ? Nĩ kĩ? Nĩ rĩrĩ, ngiuma ndauma mũciĩ rĩ, nĩ mbutũ nĩ ĩrathũkire, rĩu ndĩrahũthĩra matatũ. Oh, ũroka na matatũ? Ĩĩ, ndoka na matatũ. Ndũrĩ na mbutũri? Rĩu ngiuma hau mũciĩ rĩ, nyina wa Mĩrĩ rĩ, na ate 2000. Ũ? Nyina wa Mĩrĩ orĩa ndauma ngĩti-inĩ rĩ. Oh, auma 2000 rĩ? Ĩĩ. Auma ngĩti-inĩ rĩ? Ĩĩ. Auma 2000 wa mace akorwo atete ngĩti. Aca, ndauma ngĩti-inĩ rĩ, ngũcemania na Wamacĩ rĩ, ũyũ Wamacĩ agĩetha mbeca nĩkĩ? Wamacĩ, ĩhĩ, niĩ nĩ mbeca, nĩ mbeca ndĩka atĩa? Nĩ mbeca ndĩretha. Nĩ mbeca ndĩretha na ĩgũthiaga thoko. Rĩu ndamwĩra, nĩ mbeca ũretha? Ĩ, haya, etha mbeca, Rĩu etha rĩ, mbeca. Wacererwo ũkĩmwethithia? Ũgĩka atĩa? Nĩ niĩ ngũkinyĩte. Nĩ ũkinyĩte mbeca icio? Ĩĩ. Arabu? Rĩu ndingĩkĩeherire rĩu ĩrĩa no gathiĩ. O, no nginya ũrũgame hau nginya athiĩ. Rĩu ngwĩciria ona mathĩna makwa mothe maumire hau, nĩ niĩ ngũkinyĩte. Mbeca Rĩu ingĩ. ngwĩciria ona mathĩna mothe maumire hau, tondũ ona ndatĩmĩra borithi. Nĩkĩ? Niĩ ndo twĩ ngari-inĩ, twĩ matatũ-inĩ rĩ. Kaya menyire agũthitanga? Niĩ twĩ matatũ-inĩ rĩ, tũtigĩka niĩ ndigĩte haha, conductor haha mbere, niĩ ndĩ haha thutha. Twarũgamio nĩ borithi. Niĩ ndona borithi oka. Mũborithi? Ĩĩ. Wa traffic? Wa traffic. Ndona mwĩko ũũ. Ĩĩ. O mũtrafiki akinya he Ĩĩ, ha, na akũhereria ngari biũ. He ikanga amwĩka ũũ? Ĩĩ. No niĩ ndĩrona tondũ ndĩ haha thutha. Ndaruta, ndamũitĩrĩria. Kĩ? Nguga nĩ yake ĩthirire sanitizer. Wacirie? Ndanyitĩrwo hau. No niĩ nguga nĩ Atĩrĩrĩ. sanitizer arakĩhoya conductor. Okire eka ũũ nawe? Okire eka ũũ. We nawe? Ndamũitĩrĩria sanitizer, ndamũra sanitize. Na Sanitize. wanyitĩrwo kĩ? Rĩu kũitĩrĩria. Tondũ ekwendaga. Kwendaga mbeca. Ndacoka kũmenya. Ai, Oh. otherwise mathĩna gĩtũmi gĩa gũcererwo rĩ. Agĩka mũthigari ekwendaga. Ũkĩendaga. Niweke mũrungura. Niweke mũndũngũrũ. Ĩtagwo ongo. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Niĩ na ithuĩ twatinda wega kũrĩa kanitha-inĩ. No twacoka twauma hau rĩ. He handũ tũthire kũmĩrĩria Pastor Kamori. Oh, Pastor Kamori ũyũ wa kũrĩa kũrĩa Gatũndũ. Wa kũrĩa Gatũndũ. Nĩũĩ nĩ atĩ twarirwo kanitha ũngĩ na hau mbere mbere. Wĩtagwo wa Kamae. Na oh ĩ. Nawe wagĩtigwo kũu. Na niĩ rĩ. Ndũkĩrĩ kũu. Niĩ ndĩ kũrĩa. Rĩu rĩ. Niĩ rĩ. Kamori atũhũrĩra. Atũhũrĩra atũ atĩrĩrĩ tũcemanie handũ. Tũikare thĩ twa Mũkĩaragie. Twamũria nĩkĩ? Atwĩra ĩhĩ, niĩ ndĩ kwaria na Bishop Kariuki. Anjeherie anjeherie kama Anjeherie gũkũ Kamae. Aba njokie Gatũndũ ĩ tũhatĩkanage ha. Tũhatĩkanage hau. Twamwĩra ĩ twahũrĩra Pastor Mwangi, twahũrĩra Pastor Mũthũngũ. Twahũranĩra. Thimũ. Twacemania harĩa ha kũng'oa Joska. Harĩa twarĩ twaikara thĩ rĩ, Kamoria makĩte, ndaranyua soda, ndaranyua maĩ. Akirĩte ũguo. Akirĩte ũguo. Na nĩguo kũhe mũcanjamũku. Twamandũgĩtie maĩ. Ndirĩ na mbia. Ambwĩra kanitha witũ tũkĩroragwo. Tũroragwo. Mũndũ akiuma Sweet. Kiu ithe ndwĩtie ithe na kĩ. Ndĩ na heo. Twamũria nĩkĩ? Atwĩra we nĩ athire wega. Na ambĩrĩria service we. Wega. Na koinwo nyĩmbo o we. O wega. Gwakinya ihinda rĩa kũhotha rĩ. Haumĩra andũ aya. Andũ atatũ. Na kanitha wĩna andũ makĩria ma 140. Na kũhothe andũ atatũ. Kũhothire andũ atatũ. Na atĩ maumĩra rĩ, Kamori ndanatinda agĩcugurika. No nĩaiguire athuri mauga atĩrĩ na hau thutha. Aya barahotha rĩa ageni. Atĩ. Ũngĩona makĩhotha rĩa ageni aya. Matiĩ gũkũ aya. Aya nginya ithe mokĩte nake. Kana nĩ kana nĩ mathoma gũkũ rĩa mbere. Na ndatindanĩre. Ndaratindanĩra. Nĩwona andũ acio mahotha kĩ? Mahotha ciringi 100 marĩ atatũ. Thate thate ũngaruta mwaka. Atĩ mahothire 100. Rĩu Kamori o rĩrĩa amaheire kĩrathimo ũguo rĩ, amera nĩ kuma kũinũka rĩ, nĩguo onire kanitha kwanja kũingĩrio irũrĩ. Ciake. Mũkimo. Kũingĩrio mũkimo. Ona andũ mokĩte nyama nĩ mathaburia. Mathaburia na mathani. Pirika pirika. Mathubu, mũcere, mboco. Kũingĩrio nyama. Cikigagwo cai. Cai. Rĩu ona we ambire kũmaka. Auga Ecire nĩ ũramũke. Kwamũkĩrwo. Kwamũkĩrwo. Rĩu rĩ, andũ irio ciabangwo, ciĩka atĩa, ciĩka atĩa, ciaigwo, thani ciarwo. Kamori akiuga agĩetere. Agĩeterere maumĩrĩra. Nĩguo gwĩtirwo mũthuri ũmwe mũkũrũ. Arũgama kahora. Mũkũrũ oka hau. Kanitha mũhunjia witũ mũgeni. Geithĩka. Nĩguo agĩtwanga Kamori. Kamori geithĩka. Akristiano ende. Mwathani agocwo. Amen. Andũ makiuga amen. Nĩ gĩkeno kĩnene twĩ nakĩo nĩ tondũ wa gũkĩamũkĩra mũhunjia mũgeni. Na mũhunjia mũgeni nĩgetha ndũgagĩkorwo wĩ nduma-inĩ, nĩ tũkwenda gũgĩkuonia gũkũ ũrĩa tũgĩikaraga. Wa mbere tũtihothaga. Hau kanja. Twaikarire ũguo ta kĩama gĩa kanitha tũkĩona Kũhotha. Tũkĩona andũ a kũhotha, kaba kũrĩanagĩra. Ngai. Rĩu nĩkĩo tũcangaga nyama. O kiumia tũrĩaga ũũ. Na gĩtũmi gĩa twĩke ũguo mwambĩrĩria wa kanitha ũrĩa watũtigire, mbĩrĩra wona hau nja nĩwe warutaga wĩra o mũthenya tũkĩhonoka, akauga kwa Ngai nĩ kũrĩ ũrĩo na ũnyuo. Ũnyuo. Rĩu Kamori nĩ ũkĩhũnĩte ĩ. Auma kĩndũ. Ndauona kĩbungo. Nginya bea. Ĩkabe kuga wa nĩ mũgeni. Mweri wa Kameme TV nĩ tũracokereria. Mazee, nika kila kitu waga expect time ya mwaka. Kuna deal. Get a GoTV decoder na 1 month subscription ya GoTV Plus at just 1,299 shillings. Mtajibamba na your favorite local stars, Mechi za Serie A na La Liga, international movies na show kibao za kukeep watoi busy 24/7. Hauwezi afford kuhata hii offer. Terms and conditions apply. Download my GoTV app or dial *423# to buy. GoTV, love it. Mũrimũ ũyũ nĩ ũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima, wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twĩ ta Akenya nĩ tuonete ũrĩa COVID-19 ĩkĩte, ĩgatwehereria arĩa twendete, uchumi wa bũrũri ũkainainio, na rĩu namba cia arĩa arwaru nĩ ciambĩtie kwambatĩra rĩngĩ. Thibitarĩ nĩ iraihũra. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Ũyũ nĩ ũgwati. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũteithia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Twĩkĩrei mask ũrĩa kwagĩrĩire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twĩthambei moko wega na maĩ na thabuni. Tiga gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Wĩtheme handũ hena mũingĩ. Mbara ĩno nĩ itũ ithuothe, niĩ nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona. Loto ni ya ukweli, it is a real. Kwa majina naitwa Grace Nakhumicha Oyoko, natoka Butere. Nilianza kucheza Loto 2017. Nikaendelea, kuna siku nikatumiwa 60 bob. Sasa nikaona kama sina, kuna siku naweza kula pesa nyingi. Nimeendelea kucheza mpaka tarehe 12 Disemba. Ndio nikapigiwa simu. Nikaambiwa wewe ni mshindi wa Loto wa 1 million plus 100 bonus. Nakwambia nilifurahi, nilirukaruka, nilikuwa kama sijui nini. Hata wenye walikuwa kwa nyumba walishangaa. Nikaanza kuwaimbia, who is the final say? Jehovah is the final say. He makes a way where there is no way. Hii milioni kuna biashara nitaweka, na hii 100 kuna watoto nitasaidia mayatima. Merry Christmas and Happy New Year from Lotto. Changamka, cheza Lotto. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal, go! Hapa MediaMax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. Sony M on the 1 and 2. Papas Mwendwa ni utuku na mbura netutungeire. Alma guturana no. Manene mwendwa wakwa ingurira. Aya. Ndira igwa ero mwendwa ingurira. Ni urona mbere. Nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rũheni wũi mingi mingi. Mwendwa nĩngũrwarĩra rimunio haha. Atĩrĩrĩ. Nginya narigwo atĩrĩrĩ, kaya maenda gũcina kũruga Kamaenda gũtũcina. Kamaenda gũcina DJ Sony. Mathenge. Anda gũtũcina. Tũkũnjĩraga atĩa? Reke ngwĩre. Niĩ njugaga reke mũndũ angĩkorwo Ngai akũmbĩte wega rĩ, ti wega mũndũ gwĩtua atĩ rĩu nĩ wonja. Nĩgetha ũtake advantage kũrĩ andũ. Atĩ ũgĩe wathe. Ĩĩ. Wĩtue we wĩ less. Ahorĩtwo ĩ. Ũ. Wae. Niĩ ndakinya, niĩ ngiumĩra kanitha rĩ. Niĩ ndona handũ andũ marigicĩirie. Ndakiuga kĩangĩrore nyone menye nĩ? Menye nĩ kĩ. Yes. Niĩ gũkinya hau rĩ. Kumbe na ithuothe tuonaga mũndũ ũyũ rĩ. Kũringana na ũrĩa, kũringana na ũrĩa tũmuonaga. Rĩrĩa atũkagĩra hau nyondia. Agathiĩ stage akoya ngari, agathiĩ Naikuru. Rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, nĩguo anyitĩka. Tondu acokete agathie aingĩra ngari-inĩ rĩ akauga we ndonaga na ndaragia. Oh. Ĩĩ. Etagwo atĩa? Mũndũ ũtonaga na ndaragia. Mũndũ ũtaragia etagwo bubu, mũndũ ũtonaga na gĩtumumu. Ĩĩ. Rĩu rĩ kumbe andũ nĩ mamũtuĩrĩtie. No andũ nĩ makoragwo na nganja, makoragwo na nganja. Rĩu ũmũthĩ rĩ kumbe ngari ici athiaga nacio cia nyondia makanga mothe nĩ mamũĩ. Athiaga wika. Athiaga na mũriũ na nĩgetha akĩnyitwo guoko. Ĩĩ mũriũ no nginya akĩmũnyite tondũ mũndũ ũtarona no nginya akĩnyitwo guoko. Yes. No rĩu makanga mothe ma nyondia nĩ mamũĩ. Rĩu matimũrĩhagia matimũrĩhagia ngari. Ngari. Rĩu rĩ gũtiragĩũkire makanga mũgeni. No anga akĩmũĩ. O makanga mũgeni ndamũĩ. Ndamũĩ. Tondũ maya mangĩ marainio nĩ makĩo makĩmũĩ. Rĩu na nĩ mogethi mũkanga ũcio. Rĩu maingĩra ngari-inĩ rĩ. Maingĩra ngari-inĩ rĩu makanga ti gũkĩrĩhia ngari rĩngĩ kũrire. Aruga lazima munipatie pesa kwa sababu amwezi kuingia kwa gari na hamtaki kulipa gari. O ucio nĩ mũgĩthi. Nĩ mũgĩthi kaka na ndamũĩ. Rĩu rĩ o ndakoragwo ndoĩ ndaragia ndoĩ ndaragia na ndonaga. Mwanake wake amwĩra atĩrĩrĩ, huyu ni baba yangu na haonagi na haongeagi, tunaenda kuomba pesa taoni. Yes. Mũgĩthi auga hapana, mwezi lazima nipegwe pesa kwa sababu tikangoja hivi na nimetoka Kisii nimekuja na watu wananiangalia hapa alafu unangojea mwenyewe anangojea pesa ya gari na unasema ugoni. Kekore thĩ na ngari-inĩ. Rĩu andũ nĩ kũrorana. Rĩu nĩ atĩa? Tũmũrĩhĩre kana nĩ atĩa? Rĩu rĩ Ngai nĩ mwega hauma na makongo makango ngĩ ngari-inĩ ha gĩtĩ kĩa mbere. Ngari arũgama aigua kũrehire thĩna rĩ amũria Mangera ni nini? Haiwezekani mtu anaingia kwa gari na hana pesa, alikuwa anategemea nikimfanye nini mimi? Ero atiriri huyu anaitagwo Jung'e na naonagi naongea na haongeagi. Wachana na so wachana na wewe tunamlipiaga. Twende. Mugende kwa atiriri. Sasa si mungesema hivyo kwanza mimi sikuwa najua. Nera muthe pole. Amugera pole sana muse. Mungu akubariki utaona tu siku moja. Na giathe koguo. Na kĩo ta kiuma ona kĩnyũrũri. Na ngari yathiĩ biũ. Rĩu moya makĩcuka rĩ. Mũthee rĩ auma. Rĩu nĩ akena matina hũrwo. Rĩu nginya rĩu tũra aiguĩrirwo tha rĩ. Rĩu nginya nĩongerera wathe ũngĩ. Anjia nginya gũthiũ. Nginya ikanga rĩrĩ ngĩoria, ĩ kaĩ ningĩ agĩthuire karĩ atĩa? Auma hau njauga atĩrĩrĩ. Aruta no mwana macicio maira. Era wakanga na kuona asante. Ora ihenya. Kwire haria nyiteirwo. Aurwo ta nyoka. Uria tie kuigira wathe. Aya, na ithuĩ rĩ. Twatinda igongona Njege nĩ uma na launching. Aya. Nĩ anjĩtĩte. Njege nĩ uma na launching. Nĩ ekũronja rwĩmbo rwake. O rũrũ rwa hiti. Nĩ ekũronja rwĩmbo rwake. No reke ngwĩre. Nĩ wega mũndũ akeiguithanagia na andũ mũkahotana tene. Ũkeiguithanagia na rĩrĩ na andũ. Kũringana na launching yake ĩrabangĩtwo rĩ. No rĩu rĩ, we agĩbanga rĩ. Na nĩ wega mũndũ agathikagĩrĩria. Wĩna igongona rĩ, ũkareka mũndũ abanga igongona rĩ. Ũkambaga gũthikĩrĩria mũbanganĩre igongona nao. Mũiganĩire nao mũthenya ũcio no ũngĩ wĩna igongona. Rĩu nona rĩu Njege rĩ megũbanganĩra igongona nao na Mĩrũgĩ. Na Mĩrũgĩ edition. Na Mĩrũgĩ edition. Na nĩ kũrĩa Blue Springs rĩ. Ithe hatikoragwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩu harĩ mwena ũrĩa wa horo ĩrĩa nene. Ĩrĩa arena. Na nĩ kũrĩ gwa Pastor Kuria. Pastor Kuria gũkũ rungu. Njege rĩ nĩwaigua Mĩrũgĩ nĩwe woete gũkũ kũrĩa arena kũrĩa kũnene. Kũrĩa kũnene arena. Na nĩkuo andũ moĩ gũthiagwo magongona. Nake rĩu Njege erwo atĩrĩrĩ, we ũgweterera Pastor Kuria maumĩra kanitha rĩ. Mauma kanitha we ũingĩre na andũ aku. We nawe ũingĩre na andũ aku kũ? Kũrĩa thĩ. Kũrĩa thĩ. Rĩu nĩ tondũ nĩnjũĩ Njege nĩ comedian nĩoĩkaine na kĩna kĩna nĩekũroncaga rwĩmbo. Rĩu niĩ ndauga atĩrĩrĩ, ngwambĩrĩrie na kwa ũrĩa twĩ mũrata wakwa biũ. Kwa Njege. Ndĩkĩrĩrie na kwa Mĩrũgĩ Na kwa Mĩrũgĩ. Nyumĩte. Tuma niĩ. Tuma niĩ na Gĩceha. Na Hiramu. Na Hiramu. Na Ndung'u, na Ndung'u dus. Nunu. Nunu. Na na mũtumia wa Njege. Na hau na tata wa Njege na system ya Njege. Na Wili wa Marebe. Wili wa Marebe. Ii, tuma andũ anana Roughly. Ii, na event ndĩkĩanjirie thaa 7 tondũ pastor kuria makiuma kanitha thaa ithano na nuthu. Rĩu event yambia kĩ? Thaa 7. Ii, DJ rĩ etagwo Mũnga. O DJ Munga. Ii, akinyire tene aceta macini na njege ũcikomborete 30,000. Ii, rĩu Na rĩu nĩekũmũrĩhĩte nginya deposit. Kana mararĩkanire oka oka rĩ igongona rĩarĩka rĩu mbeca iria ekũrogota rĩ ticio egũkĩruta ambe arĩhe DJ. Ambe arĩhe DJ. Ĩ, tondũ kũu no DJ horo nĩ arakĩrĩhĩte 5,000. Rĩu rĩ twakĩingĩra thaa 7 ithuĩ tũrĩhire harĩa mũrango-inĩ nĩ tuma andũ 7 twarĩha. Kũingĩra nĩ 100 kaingĩ lounge kũingĩra nĩ 100. Kũingĩra nĩ 100. Na nĩ rĩu launching mwagĩikara thĩ rĩ mũgwetagĩra thaa 10 nĩgetha mwene oke are arehwo aretwo igũrũ akĩinagĩrwo. Nĩ aini wenzake. Ithuĩ twaikara thaa 7 thaa 8 DJ hano karwĩmbo kidogo na karwĩmbo kidogo kidogo na tũrera mũgatia kwanĩria tũkĩiguithanie tũkĩiguithania. Ii, harĩ mũndũ ũngĩ ũkũingĩra gũtirĩ. Thaa 8 thaa 9 yakinya thaa 10 hĩndĩ kwa mĩrũgĩ no bu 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 thaa 11 gwakĩihũra 11 kũ mũndũ wongererekire no njege rĩu. Agĩũka igongona rĩake ĩmwe na igongona rĩu. Ĩĩ, no mũini arehagwo nĩ aini njege no tũtinamenya agĩũka tũmũiguĩra gũkũ thutha tũmũiguĩra kĩra mũndũ auma mũrango-inĩ atĩrĩrĩ kũingĩrĩte andũ aigana erwo gũkũ nĩ andũ 7 wĩna mbia cigana hau erwo nĩ 700 bocire gũkũrora ũkĩrunda. Rĩu ithuĩ atũ tuma andũ 7 andũ 7 mũtigwĩtina mũgĩikara atĩ gĩtĩ haha harĩa harĩa mũgĩikara gatutu tũgũikarĩte o hamwe ũguo tũthiũrũkanĩirie ũguo gatĩ rĩu ona tũtũmanire gatũconda nĩtuo tũranyua hau njege onake oka oya gatĩ noya mũthota aikara hau rĩu nĩ kũrora mũrango na arĩa akĩingĩre ũmwe ĩ akĩingĩre mũndũ ũngĩ he mũndũ ũngĩ rĩu thina jana nĩguo njege akuire ngoro atĩrĩrĩ katũthi kwa mĩrũ tondũ kũrĩa gũcikire ĩ katũthi kwa mĩrũ igua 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 nĩ mĩrĩringo nĩ waingĩra igua mũigai ũcio nĩ mũigai rĩu nginya njege nĩworera DJ wake ta ũrahoria horahoria hau horahoria we ũcio Samir ũngũ Ngai nginya iragia mũtwe nginya nyinagia nyĩmbo ciakwa nyĩmbo ciakwa nyĩmbo ciakwa mĩrũgĩ ciakwa mĩrũgĩ rĩu rĩ ikarĩte ũguo njege njĩra atĩrĩrĩ nĩ nyuma ndĩhe DJ 30,000 wĩna kĩ hau wenda kwenda thiĩ gwĩteithia ngwĩre sawa ũnjeterere mũnjeterere o hau arabu nĩ ndacoka ndũndũri ndora wĩna mbia ĩni nginya 700 na tigiti nĩ 3 wamũria ĩ DJ nake nĩ nderaya tuma na atĩrĩrĩ tondũ tũtirenda kwĩra Mũnga ohe macini tondũ nderĩhwo rĩu tũrenda we one automatically njege ndegũka ohe macini cia nderaya tuma na atĩrĩ tũcũthiĩ hau arabu tũcoke kũ gũkũ tũka andũ acio marenda maume kĩ ithuĩ gũcomoka rĩ gũtonya kwa mĩrũgĩ rĩ tũkora Ben gĩthae stage njege nĩwe dancer harĩa mbere ũguo atige igongona rĩake oka rĩene gĩthae kuga gũthiĩ nĩ gũthiĩ kona njege ake Mũnga ekũreteire mwene igongona mwĩrori wa Kameme TV nĩ tũracokereria. Oh yes, how are you? How are you? Hamujambo sana wale matope hapa ndani ya Tatua Live, na niko na mshindi ambaye tulimpigia ndani ya Tatua Bonanza Live Show kwa TV. Amekuja siku ya leo, wacha kwanza tumjue. My brother, unaitwa nani? Naitwa Daniel Lanton. Sasa my brother, umecheza Tatua muda gani? Kutoka last year mpaka sasa. Ulijisikia